Ona thengia wa thukuru cia muthingi kuhimbiria mutaratara wa githomo wa CBC, aciari ni moritio kunyitanagira na arutani niguo gukurana na gukuria iheo ngurani iria arutwo mari nacio. Kuringana na atongoria kanitha-ini wa ACK mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, wira munene ukoretwo ukirutwo ni arutani mathukuru-ini kuona ti namba nene ya aciari inyitaga itemi ria guteithiriria arutwo. Mwana ni arahota kuhura mubira no na mwana riria athie mucii era muciari ni ekwenda kuheo rutha nigetha ahote guparticipate ta ciana iria ingi, muciari agakorwo ndekwenda kumurekereria, koguo kagia na mugucanio wa aciari na arutani riria na mwana tondu gutire mundu utarenda guparticipate kana mwana nenda guparticipate. Atongoria ya maugite no nginyagia aciari hamwe na anyiti itemi angi mateithanie na arutani mathukuru-ini niguo gutigirira murutwo ni ahota gukinyaniria maria marabatarania githomo-ini na muno makiria gukurana iheo itiganite niguo ihote kurutithio wira. Ni tukumateithiriria na itemi ritu ni kumarehage ta sports day na ona ngina mainuka kumahe opportunity cia guthaka ona guthie ta soccer academy kana ona board games icio magathakaga mucii. Ritana riri rikitio hindi ya mithako itiganite iria tabanitio ni arutwo thukuru-ini wa ACK Thika Memorial Church, kuria arutwo, arutani hamwe na aciari magite na mweke wa kuonania iheo ngurani thengia na githomo kia mabuku. It's interesting and it helps in developing critical thinking in learners. It increases my knowledge on knowing how to make strategies and other moves which can help me in real life situations. Mwena-ini wao arutani thukuru-ini uyu maugite mithako ni iteithagiriria arutwo kuhinguka meciria na makahota kuona maundu na njira itiganite, kuona makoragwo na mweke wa gutukana na arutwo kuma irathi-ini o undu umwe na thukuru ngurani. Ciana imwe ni ciauma guku to nginya ciothe igagithie university ni ikuhota kwambiriria muikarire wao na mahote guikara wi mwega. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.